Abunge bunge-inĩ ya kĩbũrũri mathiĩte na mbere na gũcirĩra mendekithia ma watho wa kũramata ũrĩmi na thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ, kũrĩa ndereti ya ikereka rĩa kerĩ ĩthaganĩtio ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa bunge ya Senate kũhĩtũkia watho ũyũ. Hamwe na matanya ma watho ũyũ nĩ kũmba bodi ya kũrũmbũiya maũndũ megiĩ kahũa, kũmba rũhonge rwa ũthuthuria na ũthomithania wa maũndũ megemainie na ũkũria wa kahũa, gũtarĩria itemi rĩa thirikari nene na thirikari cia kaunti, gũtarĩria mawatho ma kũramata, gũkũria na kũgathĩrĩria ũrĩmi wa kahũa, gũthugunda mĩtaratara ya ũheani wa marũa kũrĩ anyiti itemi matiganĩte thũgũrĩ-inĩ ĩno, na gũthugunda mĩtaratara ya kũrĩhagia igoti rĩa wagĩrĩthia wa kahũa, hamwe na kĩgĩna kĩrĩa kĩrĩthukagĩrwo ũrĩmi wa kahũa. Watho ũyũ ũrĩ na mogarũrũku marĩa marakinyanĩrio ihinda-inĩ rĩrĩ, kũrĩa ambunge manyitĩte mbaru na njĩra nene. Ambunge maugĩte rũhonge rwa ũthuthuria wa kahũa nĩ rũkwagĩrithia kahũa karĩa kararĩmwo bũrũri-inĩ, hamwe na kũgucĩrĩria arĩmi makĩria. Hamwe na mawĩra ma thirikari cia kaunti rungu rwa watho ũyũ ũrĩkoragwo arĩ kũiga register ya arĩmi a kahũa, ene natharĩ cia kahũa, thothaitĩ, ikundi cia arĩmi na ikundi cia akũria, kũheana motungata ma maabitha a kwagĩrithia ũrĩmi matũra-inĩ, gũthũrima natharĩ, thito cia kahũa na ceceni cia gũkonyorera na kũhĩhĩria kahũa. Oho thirikari cia kaunti ireheanaga marũa ma gũkua boni kahũa gakonyore na gatarĩ gakonyore, hamwe na kũheana ũgitĩri wa kahũa. Watho ũyũ ũromba bodi ya kĩbũrũri ĩrĩa hamwe na mawĩra mangĩ nĩ kũgacĩrithia ũkũria wa kahũa, gwethera kahũa thoko, ũheani wa motungata ma maabitha a kwagĩrithia ũrĩmi, kũhe arĩmi indo cia kũmagucĩrĩria ũrĩmi-inĩ hamwe na ngombo kũrĩ arĩmi. Bodi ĩno ĩrĩkoragwo na mũikarĩri gĩtĩ ũrĩa ũrĩheagwo wĩra nĩ president, andĩki akaru ministry-inĩ cia ũrĩmi, wonjoria na thothaitĩ, hamwe na andũ erĩ, mũthuri na mũtumia, kũrũgamĩrĩra arĩmi arĩa anini, mũndũ ũmwe wa kũrũgamĩrĩra arĩmi arĩa anene, na andũ erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia, mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma kahũa na mendekithio nĩ kanjũ ya magavana. Mũmbunge wa Gĩcũgũ arenda arĩa mekwendekithio nĩ kanjũ ya magavana makorwo marĩ arĩmi, thengia wa kũhĩgĩrĩra maũndũ-inĩ megiĩ kahũa. Mũndũ kana gĩkundi kĩrĩ na license ya kũgũra kahũa matiĩtĩkĩrĩtio kũruta wĩra wa gũkonyora kahũa, gũkaburũka, kũhĩhia kana kũrũgamĩrĩra endia a kahũa. Oho burũka ihetwo wĩra nĩ arĩmi wa kũmenderia kahũa na gwetha thoko, matingĩamũkĩra marĩhi handũ-inĩ ha arĩmi. Ĩndĩ ona thutha wa ambunge gũcirĩrĩra na kwendekithia mogarũrũku matiganĩte, ndereti ĩno ndĩnaingĩra ikereka-inĩ rĩa gatatũ, kuona mũtongoria wa aingĩ Kimani Ichung'wa ũrĩa ũrarũgamĩrĩra ndereti ĩno ndauma cikaro-inĩ cia bunge. Ikereka rĩa gatatũ rĩgũkorwo arĩ kũhetũkia kana kũregana na mendekithia ma watho ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.